wa gĩcunjĩ kĩa mawokiri bũrũri-inĩ makĩria a gĩkĩro gĩa senior council kwanĩrĩra kũnyita tigiti ũyũ mbaru. Mawokiri acio arĩa manyitĩte karũa ũgeni Jumamothi hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya irio cia hwaĩ-inĩ gũkũ Nairobi maugĩte karũa na Odinga nĩo mwĩhoko wa rũciũ rwa bũrũri. We wish you all the best and we say we are behind you for any call that you may make of us. Wangari, we know you, and we've known you for a long time. And we stand here not because we just want to cheer you on, because we are proud of you, but because we know you. We know you're a strong girl. We know you're committed to certain principles, and you stick to them, irrespective of how the ground around you shifts. And Martha told me the following in Kikuyu: Judy, if I can translate that, it is to see. It is to say, God has recognized our struggle. Even on that day, a few hours after being named, she understood that it wasn't about her. It was about us. It was about this country. That is why we are so proud to have you here tonight. Maugite muthingi wa bũrũri nĩ gatiba na gũtirĩ angĩ mangĩkinyanĩria gatiba makĩre karũa na Odinga. The Constitution provides every opportunity for each one of us to better ourselves, slowly perhaps, not as quickly as a brown envelope can do, but a little slowly, but nevertheless more fairly, and to bring about a lasting change. And a salient element of that is the fight, as again everybody has all said earlier, against corruption of all kinds. Corruption is that insidious disease that gnaws at the very soul of this country. And it's got to be tackled. I've been campaigning. My legal assistants have been telling me, Judy, stop it. Because my clients come and we speak about their business, and then I tell them, but who are you voting? Because I tell them, look, I can only deliver for you up to this point. The rest of it has to do with the politics of the day. So I have been ably campaigning for you, and you have made us very proud, even in the journey that you have walked. We don't want to be judged not to have lived, so we will hear the clarion call and we will take part in the passions of our time, which are very, very critical. Nake karũa ũrĩa no wokiri wa gĩkĩro kĩu gĩa senior council kĩrĩa nĩkĩo kĩa igũrũ makĩria ngathĩ-inĩ ya mawokiri bũrũri-inĩ agĩtũgĩria ikinya rĩa Aruna ake kũmũnyita mbaru augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa o mũndũ gũteithĩrĩria kũrehe thirikari ĩrĩ na wendi mwega wa bũrũri. So I want to stand here and say that I accepted because I believe in my captain. And I believe he's serious on the transformation agenda. Our ask this time is for Kenyans of goodwill to stand with the nation. We are presenting, in my view, the best agenda for serious contenders to these positions. And that both of us have a demonstrated track record, and urging you to put to test the history of our competition. Riu ni ahinyĩrĩirie aikia a kura makĩria ya milioni 22 bũrũri-inĩ magathura thirikari ya Azimio kwa ũingĩ nĩgetha marike wĩra-inĩ o rĩo. Easy to go on the wrong side. It's so difficult to come back. We still have an opportunity. We are hoping to work so hard to get an overwhelming win to settle the dispute about elections. When there is an overwhelming win, even if anybody questions, because human beings will always question, it will be obvious that it is a legitimate win. Then we can have the mandate to carry on with the unfinished reform business. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Ngucanio cia migunda na gututhuka gwa ikundi cio maramari no irathie na mbere kuoroto hari mihinga ya kugacirithia thayo kaunti-ini ya Naikuru. Gukiri uguo ikundi cia muingi ikoretwo igikaira muingi thiini iguru rigie kurora itemi riao hari kugacirithia thayo riri bururi werekeire githurano-ini kinene mweri-ini wa kanana. Kuringana na Calvin Moga uria ni murugamiriri wa gikundi gitari gia thirikari kia Midrift ni undu wa kuguoyohia kuona ateti nio makoretwo magicogera ngui makiria mwena wa Njoro ya kwamba kuna ile IEBC ambao wamepatia ile mandate, lakini ya pili pia judiciary pia wamepatiwa mandate kuhakikisha ya kwamba zile conflicts ambazo zitatokea kwa sababu ya uchaguzi basi zimehudumiwa kisheria na kile wale ambao wamesimamia mambo ya sheria ni judiciary. So hizo ndio changamoto ambazo tunaona. Augete thiini wa mishemanio iria makoretwo magitabania ya thayo mwena wa Naivasha na Naikuru ni rakuruhania maofitha a ugitiri niguo gutigirira ni mamukira maundu maria muingi wendekithia mangigacirithia ugitiri, na wametupatia ile hakikisho ya kwamba kuna hiyo wasiwasi, lakini wanahakikishia wananchi ya kwamba hapa maeneo hakutakuwa na kile ambacho kimekuwa hapo awali, ya kwamba hii maeneo yatabaki yakiwa salama. Gikundi giki gitafanĩtie mucemanio mwena wa Kayole na Naivasha kuria aikari na ateti meranĩire kugacirithia thayo matũra-inĩ ma Kayole na Naivasha handu ya Roma. Nĩ tondũ nĩ turakora ateti aingĩ nĩ maratumĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra njũru. Handũ ha ũhũrĩre mwanake ũyũ njohi kana ũmũtware kĩrabu athiĩ akanyue rĩ, ko tangĩmuonia ũrĩa gwĩka nĩgetha ũmwake. Handu ho munengere igana rimwe na ritie muteithia ri ko tangĩmuonia ũrĩa rĩrĩonaga oro muthenya. Tutirenda gukorwo tukiona ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ wengi. Turenda ithuĩ twĩtayuthia Naivasha ri tuone atĩ nĩ kwagĩa thayo gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩroka. Tutigakorwo atĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩa muhari wa mbere kũrũithia bũrũri kana kũhũra arĩa angĩ tondũ ithuĩ no ithuĩ tũkũmĩra. Mishemanio ta ino ikoretwo gitafanio gicigo-ini kia Naivasha ni ikundi itiganite niguo kugacirithia thayo thiini wa gicigo giki. Kiribotera Inooro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Matereba a sako ya 4NTE kaunti-ini ya Nyeri ni magite na kigomano kia mwanya gia kwaririria maundu matiganite maria maramahutia wira-ini wao na bata wa kumenyerera ugima wao wa mwiri na njira ya guthiaga kurorwo ni ndagitari kaingi. Kuringana na arugamiriri a sako ino, kigomano giki maratanya ni giguteithiriria na njira nene hari kuhurana na mitino ya barabara. Wambui wa Macharia ari na riboti makiria. O mwaka arugamiriria ngari cia gukua thi cia 4NTE matafanagia kigomano kia mwanya na mwaka uyu kirehete hamwe nginyagia tungati a arwaru niguo guthima matereba ya mirimu ta cukari ona kuhaica thakame. Gukorwo aingi o maumaga micini yao na nduma na makaingira na nduma maroiga mubango uyu ni umateithiriirie kumenya ugima wao wa mwiri tondu mationaga mahinda ma guthii thibitari niguo mathimwo. Nderwo nyue mai maingi nderwo cukari ni mwega, pressure ni njega, no nderwo ni ndigairie kindu nyue mai maingi na nima kiumia giki gothe ndinywete mai ndimayuire njai-ini njiriga gwathimwo pressure tene no muthi ni ndathimwo na ndinarihio nderwo ni njega, ndathimwo cukari nderwo ni mwega na nderwo njikare uguo njikarite na ndiage tumatunda kaingi. Oho no mahetwo motaro moria mangimenyerera ugima wao wa mwiri na makiria muno metikire guthimwo murimu wa kansa uria ukoretwo ukihatiriria a Kenya na njira nene na niguo aria mari naguo makamenyekana tene na makambiriria urigitani. Tukite kumathima ta department ya health kumathima sukari, hypertension na educate about cancer na uhoro wa kuregister NHIF. Tondu ni turamenya ati matereba mokiraga kiroko magathie wira mationaga time ya kwiririkana muthenya wa muthi turenda mamenye health yao. Thina uria munene wa Muafrika ni ati athia thibitari arwara no korwo ni akoragwo agithurimwo mwiri agathimwo BP agathimwo cukari agathimwo maundu maria mangihoteka thiini wa hall ona kungikorwo kwina gathina ni akuheo advice. Kuringana na arugamirirĩa sako ino kigomano giki ni gikoretwo gikimateithiriria kwaraniria na ruti wirao na makamenya mathina maria maragerera undu uria no mateithiririe hari kunyihia mitino ya barabara. Iki tukoragwo na kio mwaka koguo ni undu tuikaga mwaka refresher na kwanina matereba maitu nigetha mahote gukua andu wega nigetha umenyeri ucio wa barabara
handu hathigari hindi ciothe ciuge ni crack down kumira barabara twambe twaranirie haha tumere wagiriire wagiriire kuo nikio tucemanĩtie muthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩao nĩ korwo thirikari etha njĩra cio ũrĩa thogora wa maguta ũngĩtwarwo thĩ na nĩguo arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno matige kũhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio munini wa President William Ruto ambĩkĩte kambĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Muthenya wa ũmũthĩ erĩgĩrĩirwo gũtabania mũcemanio wa kũngania mawoni ma kũrahũra sekta itiganĩte kaunti-inĩ ya Kwale mbere ya kũhinga muthenya na kambĩ-inĩ ya kuha aikari a Mombatha kĩharo-inĩ gĩa Tononoka. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Mombatha tũnyitanĩre na Gathoni wa Njohia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Gathoni wa Njohia. Thengio muno Jabi Wajao na mwiroreri wa Inooro TV na gũkũ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Tononoka nĩ hĩndĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza marathiĩ na mbere na kũingĩra, marathiĩ na mbere na gũka na njĩra ciothe iria mĩcemanio ya ũteti ĩkoragwo ĩkĩarahũrwo nayo kana kũgeria gwĩkĩra andũ rugarĩ nĩgetha gũgĩkinyĩria mathaa ma thaa 8 hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa president ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza megũkorwo magĩkinya haha kĩharo gĩkĩ gĩgĩkorwo kĩmetereire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na toguo watarĩria nĩ atĩ munini wa president ambĩrĩirie na maũndũ matiganĩte, nĩ ambĩrĩirie na kũheana bathi cukuru-inĩ 4 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge Mohamed Ali, na kuma hau acoka agĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale gukorwo akĩgĩa na gĩikaro na onjoria kana na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte. Mĩcemanio ĩrĩa akoretwo agĩthiĩ nayo na mbere kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gũkorwo agĩthikĩrĩria mawoni, gũkorwo akĩoya maũndũ marĩa andũ a kaunti icio mangĩenda wona athurwo akorwo akĩmoya na ũritũ. Na kũu thĩinĩ wa kaunti ya Kwale o ta kaunti iria ingĩ arũgamĩrĩri a rũhonge rwa atwarithia a nduthi nĩ amwe arĩa marutĩte mawoni mao makiuga atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwagĩrĩire gũtambũrwo makĩria kaunti-inĩ ĩno kana gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa maũndũ ma ũgitĩri rĩmwe na rĩmwe makoragwo na ũritũ. Andũ atwarithia nduthi marauga atĩ nĩ amwe arĩa makoragwo makĩmũrĩkwo mũno ta arĩa marateithĩrĩria maũndũ ma ũhagũku wa ũgitĩri gũkorwo magĩthiĩ na mbere, na mauga magĩrĩirwo gũtambũrwo ta rũhonge rũrateithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri. Maũndũ mangĩ marĩrĩirio thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ maũndũ megiĩ ategi a thamaki arĩa maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka igana ona mĩhĩtũku nĩ makoretwo magĩthumbũrwo na njĩra nene na gũkorwo atĩ mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩo hĩndĩ ĩkoretwo ĩkĩhana tarĩ ũndũ mwĩkĩrĩre mũkana. Maũndũ mangĩ marĩrĩirio no ũndũ ũkoretwo ũkĩrehe ũrugarĩ mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ nĩ ũhoro wa gũthamio kwa mĩhang'o kana mĩhang'o ya gĩcukĩro kĩa meri kuma gũkũ Mombatha gũthiĩ Nairobi na kũrĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Na nĩ ũndũ ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ munini wa president William Ruto yugĩte atĩ wona mangĩgathurwo tarĩki 9 mweri wa kanana nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magakorwo makĩgarũrĩra kuma maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee. Na kũringana na ũthuthuria wekirwo nĩ University ya Nairobi rũhonge rwa mathomo ma wonjoria mwaka wa 2019 nĩ kuga maugire atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa motungata ma gĩcukĩro kĩa meri mathambirio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ gĩtwarwo kũrĩa mwena wa Naivasha, kaunti ya Mombatha nĩ yorirwo nĩ ciringi bilioni 17, na nĩ ũndũ atongoria a gĩcigo gĩkĩ makoretwo makiuga nĩ ũrahutia na njĩra nene ũtonga wa kaunti ĩno, nĩ ũrahutia na njĩra nene nginya andũ gũkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra. Na nĩ ũndũ ngũgĩciria ona thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ na ona gĩikaro kĩu kĩa Kenya Kwanza kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene. Gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ kwa ihinda rĩhĩtũkangu kana ithurano cia hau kabere gĩkoretwo kĩũĩkaine kũnyita mbaru na njĩra nene mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga na njĩra nene, no matukũ kana kuma mwaka wa 2017 nĩ maũndũ mathiĩte magĩcenjagia ũteti-inĩ. Ta kũrĩa kaunti-inĩ ya Kwale gavana wa ihinda rĩrĩ Salim Mvurya kwa ihinda rĩrĩ aranyitanĩra na munini wa president William Ruto, mũndũ ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa UDA o kaunti-inĩ ĩyo gĩturwa kĩa gavana Fatuma Achani ũrĩa nĩ munini wa Mvurya ihinda-inĩ rĩrĩ
onake kwa ihinda rĩrĩ aranyitanĩra na mũnini wa president guoka nĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha ihenya-inĩ rĩa kũmatha kura 600 na 41 okorwo nĩ ambunge ta Mohamed Ali na gĩturwa kĩa ũgavana Kenya Kwanza kana kĩama kĩa UDA kĩrũgamĩtie Omar Hassan ũrĩa warĩ senator wa kaunti ĩno. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona hihi ihenya rĩrĩ thikũ 44 mbere ya gĩthurano kĩnene ũrĩa ngwatanĩro ta Kenya Kwanza ĩgũkorwo ĩkĩgeria gũthiĩ na mbere na gũtambia mĩri yao gĩcigo-inĩ ta gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno nĩgetha gũtigĩrĩra mugaro na ũrĩa kwarĩ na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa kura makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 ciathiaga kĩondo-inĩ kĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ matha kwa wĩingĩ gũkĩra ũrĩa kwanakorwo mĩaka-inĩ ya na hau kabere, na koguo no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere makĩyumĩragia gũkũ icera-inĩ rĩrĩ rĩrĩa mũnini wa president abangĩte rĩa thikũ 3 rĩrĩa agakorwo agĩtiriha mũthenya wa rũciũ. Na ucio nĩ Gathoni wa Njihia kuma kuria kiharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia marĩa marahanĩka mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro kũrĩa nĩ atĩ mũbango-inĩ wa kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ atwarithia a nduthi. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mũnene wa Mbũgũ nĩ arugũririe mũbango wa mathomo kũrĩ atwarithia 1000 a nduthi. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ amũkĩrĩte ngũbia cia kwĩgitĩra marĩ barabara-inĩ na rĩu marauga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria harĩ kũgitĩra mĩtũrĩre yao. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũbango wa mathomo kũrĩ atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mũthenya wa ira, mũmbunge mũnene wa Mbũgũ augĩte atĩ muoroto nĩ kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ atwarithia a nduthi. Na kũringana na atwarithia aya makoretwo magĩteng'erania na maabitha a borithi na nginyagia gũikio ngono kuona aingĩ ao makoragwo barabara magĩkua na matarĩ na marũa ma license. Tukoretwo tugitengerio muno ni borithi tutirari na licenses tutikoretwo tu mathomu turavatikaga ngari ovyo no riu nitwagĩa na kamwene nikati riu tugukorwo turi andu ogi turi andu athomu na tumenye kũrũmĩrĩra mawatho. Na kumana na mũbango ũyũ rĩu nĩ mekũhota kũgĩa na ũgĩ wa ũbacĩrĩri barabara-inĩ, mathomithio na maheo marũa ma license na rĩu ihenya rĩao na borithi rĩkinya mũthia. Nitwagia na chance ya guthoma andu nimekumenya the traffic rules iria buria mundu abatie kuvuthira bara wega abote gwicungana cunge mundu uri onge muradi uga arawambiririe nituguteithika na kindu kia bata muno thini wa muturire witu tori nginya in future tuko tugitithika wega na muradi ucio wa gutwarithia bikibiki. Kũringana na mũmbunge wao atwarithia a nduthi 1000 nĩo magunĩkĩte mũbango-inĩ ũyũ ikereka-inĩ rĩa mbere kũrĩa marĩkia mathomo maya makaheo marũa matakũrĩhĩra. So twarikia na 1000 tuzoto ambiri na 1000 to make sure mundu wothe wa rider Kĩrĩnyaga Central na ya license na ya license njega na license kana training iratambulika thĩinĩ wa to Kenya lakini the other. Oho wa Mbũgũ nĩ ahinyĩrĩirie atwarithia a nduthi gũkorwo na ũigĩrĩrĩku na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩguo kwĩgitĩra o ene. Ndeto ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Timothy Kelly, ũmwe wa arutani mũbango-inĩ ũyũ. Hatuwafunzi tu kuendesha bodaboda peke yake, tunawafunza pia defensive driving, tunawafunza pia road safety training, tunawafunza pia mambo yote ambayo inahusika kuhusu barabara, kuhakikisha kwamba wamejichunga wao wenyewe, wasisababishe ajali ambayo inaweza waumiza na wasisababishe ajali ambayo itaweza kuumiza watu wengine pale nje. Ihinda-inĩ o rĩu Wambũgũ nĩ ahũrĩire ndebe ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance akiuga atĩ kuona Martha Karua arĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene ta tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Vau nĩ bonde 207 Martha alisimama na Kibaki, wanaume wote wakapotea. Saa hii niko hapo. Mwaka-inĩ ũyũ nĩguo thirikari yambĩrĩirie mũbango-inĩ wa mathomo kũrĩ atwarithia a nduthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kĩrĩgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũkwamba twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.
We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue for the toilet. And red for the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. We mwega mwiroreri nie njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens mugondo uria wi ndagika 30 kuma Nakuru City. Migoda ndethiraga nigoro igiaga bloti citu akurehera ni cia 1/8 of an acre iria ihutĩtie Subukia Bogoine Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit ni mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofeno ĩgathira na no ũtũhũre thimũ 0701 82 82 82. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna werũ mũthaka na mũruru kũrigania na Tatu City mwena wa Ruiru na nĩkuo Kiambu Marina Gardens, project ya mwanya mũno kuma Safaricom Investment Cooperative ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Kũgũra mũgũnda thĩinĩ wa Marina Gardens nĩ kũgũra kũndũ gwa kĩrathi ũtangĩringithania na kũngĩ. Marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mĩrĩhĩre nĩ mĩhũthũ na oho nĩ marakũnyitithania na financial. Hũra thimũ 0729 12 12. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Aciarĩtwo nĩguo akũre Nyĩrĩ ũkombo-inĩ wa thĩna nĩwe humbĩte Nyĩrĩ na riri wa iganda andũ makĩria ma 3,000 toka mahe mawĩra ndagĩtarĩ thuo wa mathenge kana wa ngũkũ. Mũndũ no thuo wa mathenge. 2013 rũgama ũgavana thinĩkanire nĩ mabroka ma kahũa. 2017 ũgetha Nyĩrĩ mũtũre na mathĩna thũ cikĩnyitana cikĩhenania gavana wanyu ndathomete. Rĩrĩa ndĩrenda gũteithia andũ a Nyĩrĩ mokaga makageria kũnyenjera marima. Mwaka ũyũ wa 2022 ningĩ maramũthinĩkania o rĩngĩ kũrĩa kũriku mũno Ngai aramũgĩra kuo aramwambararia naguo mũingĩ wa Nyĩrĩ mukira mwana wao na riu niwe marathura ri governor Nyĩrĩ guothe no wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ thurai tuthondeke utonga witũ wa Nyĩrĩ. Karibu sana ukavunie tiny sitting area igana kiharo taruwa ni golden area ya kwere mwena uyu naguo wigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zurikot nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarekia na mĩeri 8. Tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. We're all doing life for the first time. No one has prior experience. It is okay not to be okay. Failure is part of the journey. Don't worry if you don't have it figured out. Fall, but don't stay down. Rise up, dust yourself and continue with the journey.
Dial *811*401# to get Rise Up. Wona mwakiwe warire buko kamenya ne ihinda ria kiriribi ndagikeno jeshi tigenu ndagikeno ahuri biashara tia kenu judiciary yake ohadu andu othe nimegotigo wabikate wakuya mahitia monekanari niturarungana nituroya ikinya riria riagirire tafarira na bemwe ya uteti iria ikurehagira atongoria kuma miena yothe ya bururi riu ni iracoka matura-ini muikari mutigitina ni wamenya kiria thambo ikaga atia no kabinda ni gokite andu aitu na mutigakue ngoro hindi tukoro tugithurana ringi tukoro tugithuthuria mundu uria turathuranu kwambiriria kiumia giukite tariki 26 mwaka uyu kwambiriria thinacera cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku nyitanira na Francis Gachuri tukiguria weru tafarira ya kiriribi tuhiganie tunorane na tukanyihia hwai hamwe Cokereria tugithie na mbere ni ati arutwo matanyiheire 250 aria mekire kigeranio gia KCPE mwaka wa 2021 na aria matumire marua ma kuingira university na cukuru cia kothi cia moko ni megeire mieke ino akiaria hindi ya kurekereria maumirira ma uria arutwo mamukeirwo ma university na college minister wa githomo George Magoha augite gicunje kia 90 hari igana kia arutwo aria megwateire grade ya C+ kwambatani magete munyaka wa kuona mieke ya mathomo riri gicunje kia 85 kiao magunikite na mieke ya gwika kothi cia degree hau kabere thirikari nirigite kugia hau kabere thirikari nirigite kuga muoroto wothe murutwo wothe wigwateire grade ya C+ kwambata ni akagia na mweke wa kuingira university na hurwo njeki ni thirikari. Even though we will not be here to continue, His Excellency the President will be remembered for the investment that he has made in the TVET subsector. I've also noticed that 16,000 candidates who qualified for degree programs in 2021 examination did not submit applications. I may have opted to pursue other opportunities, including going outside. And my comment, as somebody who has taught at the university throughout my life, means that it is really time for the next government to audit the universities and right-size the way we had thought we would have done. 124,000 applicants have been placed in TVET institutions, 55,000 male. Again, this is important for you. 55,553 male, 68,705 female. I am hoping that this is not just to do with the hairdos, it is technical things. Thirikari ya Machakos netirihete monanio ma urimi maria makoretwo kuo kwa ihinda ria thikũ 4 murugamiriri wa monanio maya augite makiria maonania 70 nio marekinyetie guku arutwo a cukuru itiganite kuma kaunti 4 cia ikamba-ini makigana mweke wa kunoro maundu matiganite ma urimi. Masewadia wa Muriithi ni wohariirie riboti ino. Monanio maya maria makoretwo makithie na mbere kwa ihinda ria thikũ 4 Ministry ya urimi yugite muoroto urari kuonania njira cia kugacirithia urimi na njira cia kiriu onania kuma bonge itiganite makiendia meciria mao kuri aria marekinyetie na banene yao iri arutwo kuma county 4 cio ikamba-ini. But those who registered were 72 in number and they had high quality of display in their sheds and we were very impressed by their work. Ministry ya urimi yugite ni irarutithania wira na thirikari cia county ugutigirira ati gicunje kia 15 bari igana kia indo iria ibuthikaga migunda-ini ithondekeirwo county-ini. As stakeholders in the agriculture industry, we need to take up the challenge and enhance our productivity by making good use of the knowledge we have acquired during this event. Anyititemi rubonge-ini rwa urimi morite kuoya mweke uyu magena ugi wa urimi na njira cia kiriu niguo marime urimi uri na umithio na kumaretera mbeca ta wonjoria ugi o wothe. Our mandate has got two main functions. One of them is extension of power lines to the mwananchi and also promoting and developing renewable energy sources in the entire country.
aria magunĩkĩte na monanio maya mugĩte ũgĩ ũyũ nĩ mekũtwara kũrĩa maumĩte nĩguo ũrĩmi wao ũkorwo na ngũrani na kũmateithia mĩtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Andũ erĩ nĩ moragĩtwo nĩ ekinaĩ arĩa maratharĩkĩire mũkawa ũmwe mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a. Borithi maugĩte atĩ ekinaĩ acio marethaĩte na matharaita matiganĩte na maratharĩkĩire mũkawa wa Green Park Mutohom kũrĩa maroragire mũrangĩri na mũndũ ũngĩ ũrarutaga wĩra ũtukũ. Borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gwethana na arĩa maratabanirie ngero ĩno. Pore citũ kũrĩ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa maabitha arĩa matungataga mbũtũ-inĩ cia mbirarũ nĩ kĩũrĩtie a Kenya metĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ na mbere na thutha wa gĩthurano. Maabitha aya morĩtie andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti kũrika mũtugo-inĩ ĩngĩthararia thayũ wa bũrũri. Maabitha aya a tene no matũgĩrĩtie President Uhuru Kenyatta nĩ gwĩkĩra kĩrore watho wa kũrũmbũiya maabitha a tene a mbũtũ ya mbirarũ. Watho ũyũ wambĩire mũthingi mũbango wa gũthondeka rũhonge rwa kũramata maũndũ ma andũ arĩa othe matungataga mbũtũ-inĩ cia mbirarũ. And when we say peace, pursue with all men, we made it because we know what is war, we know what is peace. We are exaggerating and we are calling all people from all walks of life within the Kenya border and even regional and across, just pursue peace. Because without peace, there are no roads in the air, roads in the sea, roads on the land, no families, no church, no learning institutions, no government, no cooperative world, no media fraternity. Life is exactly opposite and meaningless when there is no peace. There is no transaction, there is no movement. Life is hopeless, and there is no movement. Life is hopeless and void. Minista wa mĩgũnda Farida Karonei augĩte motungata marĩa mũingĩ waheagwo wabici-inĩ nene ya mĩgũnda ĩrĩa yahingirwo mwaka mũhetũku mwena wa Upper Hill kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩ megũkorwo makĩheanwo ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Kũringana na Farida, mũbango ũyũ wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na thĩna wa andũ matiganĩte kwenderio mĩgũnda ũmwe o hamwe na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wabici-inĩ cia mĩgũnda. Kate Muthoni eno horo makiria. Akiaria re University ya Strathmore, Minista wa mĩgũnda Farida Karonei augĩte ministry yake nĩ ĩrutanĩirie harĩ gũtigĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wabici-inĩ cia mĩgũnda nĩ wathira kuona thĩna ũyũ nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo na wongerereku wa macira ma mĩgũnda kũrĩa ona andũ atano makoretwo makĩenderio mũgũnda ũmwe. We are converting and we are now falling under the ambit of the Land Registration Act. The beauty of that is that once you close all the other registers, you eliminate the confusion and the fraud that is encouraged by parallel registers. Some people use different registration regimes to register the same parcel of land. That's how come you will see one land has 5 titles. Kũringana na Karonei nĩguo kũgacĩrithia motungata ma kwandĩkithia mĩgũnda, nyũmba cia gũkomborithia o hamwe na ũheani wa taitũ, rĩu thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũtambo wa Ardhi Sasa ũrĩa mũingĩ ũngĩkinyĩra kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, kũrĩa mũtambo ũyũ ũrerĩkana ũkambĩrĩria wĩra mũthia-inĩ wa mweri tũrorete. Previously I would give you land and maybe I've given you land in Karura Forest. But in this system, it is not possible to do so because we are geo-referencing all these properties, meaning we are giving it coordinates. And the beauty of the system we are building, you actually cannot operate outside the law because this system is built to comply with existing law. So if you are registering a property, you must use an apartment. You must use the Section of Properties Act. Otherwise, it will not allow you to transact on that parcel. Wakiri wa igoti nene Francis Kariuki augĩte ikinya rĩrĩ rĩa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ o hamwe na kũnyihia macira ma mĩgũnda marĩa makoretwo makĩyumĩria nĩ ũndũ wa taitũ cia andũ amwe kũra na njĩra cia kĩriga na makĩria nĩ ũndũ wa ungumania. There was rampant loss of land records. There were some paper records were being lost. There were inaccuracies in the land registries. There was poor delivery of land services. There was public distrust.
And of course, unending litigation and land market imperfections as a result of that system. And this is important so as to appreciate where the government is coming from with the land digitization program. Karone augete ihinda-inĩ rĩrĩ mĩgũnda 84,000 nĩrĩkĩtie kwandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo ikorwo igĩtwarwo rungu rwa mũtambo wa Ardhi Sasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Igongona rĩa mwanya nĩrĩtabanĩtio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mũkũrũ-inĩ mũthenya ũrĩa ũhete kanya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũcio kuonania iheo iria marĩ nacio. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, mũthenya ũyũ nĩ ũteithagĩrĩria arutani arĩa marĩ na gũtaũkwo wega arutwo ao na kũmateithia gũkũria iheo ciao na ikamaguna thutha-inĩ. Muthenya wa ira ndũrarĩ wa mathomo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mũkũrũ-inĩ, ĩndĩ ũrarĩ wa kũhe kanya arutwo kuonania iheo iria marĩ nacio. Hamwe na iheo iria ingĩ monanĩtie nĩ cia wĩini, ũthaka na mĩhumbĩre ya ndũrĩrĩ itiganĩte. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ maugĩte nĩ ũhete kanya arutwo ao gũtaũkwo maũndũ matiganĩte ma ndũrĩrĩ iria irĩ bũrũri-inĩ. Ũndũire nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩkĩo monanio-inĩ maya tũrĩ namo ma taranda kũrĩ na arĩa mareka kĩndũ gĩtagwo modeling, nayo nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ mamwe ta ma ũndũire, mĩkĩrĩre na mĩtugo ya ũndũire, maũndũire matiganĩte thĩinĩ wa kabira ngũrani ngũrani. Twaya nĩ tũrenda ma accept cultures iria twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũrenda tuona mũndũ umĩte Mombatha tũkamũhe gĩtĩo, Mũmaathai tũkamũhe gĩtĩo. Koguo kinya ũmũthĩ kwa ũrĩ mũthenya wa gwĩtĩa na culture citũ. Cukuru ĩno ĩrĩ cukuru ya national kana cukuru ũganĩtie ciana kuma Kenya ng'ima. Ĩkorwo ĩrĩ kinya opportunity itũ njega ya kuona ũrĩa gwĩkagwo mwena wa Western, ũrĩa gwĩkagwo mwena wa Coast, na ũrĩa gwĩkagwo mwena wa North Eastern. Arutwo aya moyaga ihinda rĩa mĩeri ĩtanyiheire 6 kwĩharĩrĩria mbere ya monanio maya, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmateithĩrĩirie kwĩyeherania na maũndũ matarĩ mega. To occupy our minds, kwa sababu ukiangalia saizi the large percentage imeingia kwa madawa za kulevya. Sasa ukiwa hapo ukitrain for example for 6 months ndio kitu itokee vizuri. So unaona hiyo time una train maybe asubuhi hadi masaa ya jioni uko class. Hiyo masaa ingine uko kujitayarisha chakula, kisha unarudi tena practice usiku. Sasa unaona ile time yenye ati uko free, unajua wanasema wakati mind iko free nafikiria tu kitu chochote. Mbere ni gukura, ni turagĩa na gukura ni tondu turi na adjudicators arĩa marakorwo makirora nĩ atĩ oreka, na ningĩ turi na andũ maratũtabarĩra kũringana na ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩguo yumĩre kũringana na meciria maitũ ũrĩa matariĩ. Thukuru ũyũ ũrĩa ũrĩ na arutwo matanyihire 2,000 ũtabanagia monanio maya o mwaka, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie arutwo kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Iheo iria arutani marauga matirekaga ciũrĩre thĩ tondũ marĩ na arutani arĩa mamateithagĩrĩria na kũmathomithia njĩra cia gũkũria iheo ciao. Kuna talanta nyingi sana zimefichwa chini ya yani huko chini, kwa sababu si masomo peke yake. Unaweza kuwa ukisoma lakini huna ile platform yenye inakufungulia njia yenye you can showcase Kenya uko nayo. Nataka wanafunzi sio tu mambo ya masomo bali tu pia waonyeshe talanta zao. Ndio maana tukatenga siku nzima wanafunzi waonyeshe yale ambayo wamebarikiwa nayo katika miondoko, katika nyimbo. Wengine pia wamechora picha ambazo watashindania. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. School Flicks, in association with the Ministry of Education, presents the Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on View Tickets. Dial *487*7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022.
riega aikari a Kiambu hari twani wainina wa Jangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet binda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu kazi moi Mateginya igoro na wainina wa Jangu. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Aya, imotora muthia out hii ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku. Aya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda etigarire kondu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda ini. Ngoko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Aya, na yu. Niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Gogotie kendo gutari. Thukuru nayo ndikirio haha. Na maneighbor maya. Kuragia tiriri. Ni macicangite bei nginya 380 na deposit oraigira ciringi 50. Ofisi cia juire. Ofisi citori. Ci haria Ruiru bypass. CNM Center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oregine twacokereria tugithi na mbere ni ati arimi ni moritio mari metha maki cia kuigana niguo kuhunia gicunje kinene kia Kenya aria maracibatara. Moria wa thirikari Cyrus Oguna augite ona gutuika thirikari nirateithiriria arimi a thamaki na gwaka iganda cia gucihehia ire na mubango wa kuhe arimi mbegu cia kwanjia urimi uyu thiini wa kaunti 14 niguo gukiria urimi uyu. Masewadia wa Mureithi no haririe riboti ino. Akithurima kiganda kia ubebia wa thamaki kaunti-ini ya Kakamega, mwaria wa thirikari Cyrus Oguna augite thamaki iria magoni a Kenya stiganite amukubunia thoko ya guku bururi-ini kurabataranĩka tani 450 o mwaka indi tani 164 nicio cionekaga. Even as we grow fish, there is also the aspect of post-harvest losses. Something the government is also working on to reduce post-harvest losses. Right now, I think nationally, our post-harvest losses stand at about 25%, and the government is working and invested money to reduce it to 15%, but the target ultimately is to have it at 0%. Urimi wa thamaki uria wikirirwo ni thirikari kaunti-ini 14 Oguna augite thirikari ireka uria wothe ingibota niguo kuongerera urimi uyu bururi-ini amu ni bianite ciringi bilioni 41 cia guteithiriria arimi a thamaki. That the government is providing subsidy to the farmers, by giving subsidized fingerling, subsidized feeds to the farmers. We are also training our staff to enable them get the skills of food handling in terms of quality assurance. We want to ask our farmers to get into fish farming so that we can be able to provide market through this factory. Gukiri uguo arimi ni moritio gwikirira urimi wa thamaki gutigirira iganda iria thirikari eigite cia ubebia ni iraruta wira. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Mureithi.
na hau niho tugutirihira mohoro maitu momuthi ma Inooro miaraho gagucokeria ngatho ni undu wa gutihokera mathaa maku ngakwendithirio gie na weekend njega ni njitagwo Jambi Wanjau. Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Muruna wa mani uriku. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yuria erigirirwo. Ekaga makiria yuria angihota. Na akoragwo hamwe nawe ugacirwo-ini waku. Aumagire ihinda riria riagiriru. Tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank. Go ahead. Oh yes, ta imagine waruta girigana rimwe tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau icio ingi tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kagudo Road. Ni kundu kuirige wega, mai ni 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Hauhora makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhorere thimo number 0708 000-999. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Muruna wa mani uriku. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yuria erigirirwo. Ekaga makiria yuria angihota. Na akoragwo hamwe nawe ugacirwo-ini waku. Aumagire ihinda riria riagiriru. Tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank. Go ahead. Shesheni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Aria we riu no uhuthie no ndwagirirwo kuhuthia mathina maria nie ndinamo niki kiratumokire. Aria we riu ni urathikiriria niki? Nindakuigua urenda atia? Guthie kwa abuhi niguo mukarie nigetha ukamwire ni ndiraregana na uhiki uyu kana urenda ngamwire ati ndirenda makoro me hamwe na puragia tareke hanini.